Rachael Njoki Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 37 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 aumagarire kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyanagia bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa akinyire tarĩki 17 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩguo gwetha wĩra wa kũmũteithĩrĩria kũrera ciana ciake 2 iria irĩ form 3 na grade ya 8. Clear that the agents and the embassy of Kenya in Riyadh knew that Rachael had died, but they refused to inform the family. That again raises fundamental questions. Kihoto gĩake gĩtiakinyanĩire thutha wa family yake kwamũkĩra riboti ya gĩkuũ gĩake tarĩki 3 mweri ũyũ thutha wa mũriũ wake ũrĩa ũrĩ kĩrathi-inĩ gĩa form 3 kũingatwo thukuru. Na ĩrĩa aingatirwo cukuru acokio nĩ Muiritu wa wĩra maugire mwarimũ akiuga ekwenda mũndũ wa family tondũ makiugire nyina ndarĩ hakuhĩ. Ndathiĩ ngĩũrio nyina kũrĩa ngĩmera ndaigua nyina Saudi na kuma mweri thandũ tũkĩaria na family yake nĩ tũracanania nake ũrĩa tũgũteithania. Akĩaga gũkinyĩrĩka na thutha ũcio nĩho njĩra ciageririo mũno ciũrĩa angĩarĩrio na gũkĩonekana atĩ thimũ yake yahorete ona hau mweri-inĩ 5 mweri-inĩ ũyũ na kuma hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ina communication. Family yake ndĩganĩrĩte na riboti iria maugĩte itiratwarana. Ĩmwe kuma ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia yugĩte Njoki akuire tarĩki 7 mweri wa Januari, gũkũ thirikari ya bũrũri wa Saudi Arabia ĩkiuga akuire tarĩki 8 mweri-inĩ o ũcio. Rachael ndarĩ mũrwaru ona agĩthiĩ na kũu Saudi arĩ very healthy na kinyona mahinda marĩa mothe makoretwo makĩaria na family members gũtirĩ handũ complainĩte atĩ nĩ mũrwaru. Riboti ya Doni scanning ĩno ya forensic case rĩ tofauti na ũrĩa njiguire makiuira maraugire. Ndaiguire makiuga atĩ naturirwo nĩ gĩthũri agĩka atĩa atanakinya agĩkua. No ri forensic ĩno ndaheirwo ku diaspora rĩ ndarutithia rĩ ndĩonanirie ũguo. Yonanirie atĩrĩrĩ nena Bruce ritho na iromo ciake lips ciĩna thĩna. Family no nĩ atacũkirie ikinya na gwĩkinyia wabici-inĩ ĩrĩa Njoki ahũthĩrire gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrehe mwĩrĩ wake gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa wamũkĩrirwo nĩ family no mũthĩ wa Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Twathi twĩkora Muiritu twakoire hau nĩ wamenyana na aya tuoka nao akĩnjĩra twĩna riboti ya Rachael na ti riboti njega. Nino kuma ndaunire ngĩbangi mũrango ngĩthi manginyĩrire na kuu tũkĩgiana nao ngĩmenya nĩkĩ mũranjĩra thiĩ ngĩre mami ate mami nĩ mũkũrũ my sister ũyũ ũngĩ ekongo ndamekana kũrĩa kũhana my auntie akĩmũria kuma mweri 8 nĩkĩ mũreka akinya thaa ici nĩkĩ kĩamũrĩire ihe a complain nĩkĩ nĩruo. Kuma mwĩrĩ wake ũthamirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi Funeral Home kuma mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ, family no yugĩte ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũkio kuona mwĩrĩ wake ndũrĩ watabanĩrio thuthuria wa postmortem nĩguo gũkũrana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Njoki. We strongly believe that these are elements of collusion and that the government is aware of what is happening and they do not want to pursue justice for this family. The merry-go-round that is happening is just meant to make the family give up on this matter so that justice can be taken away. Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa Rachael Njoki ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia no kĩrigicũririo nĩ ũtabania wa mwĩrĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩtabanio nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi Funeral Home niĩ njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.